maitho riu maga kuona ringi ri twambiririe uria andu tukimenyerete ni guthie kuhoerwo tika Jeff ni kuri kundu itaingirite ni kuhoerwo guthie kuhoerwo ugathie guku ni ngathie guku ngathie guku ngathie guku kungidaingirire o Nairobi no kundu daingirire handu twathia tukaruta iratu twakinyanga mugekare ukona au mugekaini ri maitho magatiga kuona Kai. Yes. Serious. Nairobi no Jeff, Nairobi no. Githambio na ndoro ni ngicoka ngukwigithicho. Ngikirwo thakame hiyo ya ngukumaitha. Rĩu ni ndagĩciragia ngu thakame kĩrĩkia gũitĩkĩra maitha ũguo. Nĩwe kũhikũka wone ta ritho rĩa nduri. Ona nginya rũciũ. Jeff Kuria TV, be a champion. Ndakunyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Jeff Kuria nĩ kiumia kĩngĩ twacemania na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Mwonera ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Karo Ngũgĩ, na Karo Ngũgĩ akoragwo arĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Mwathani. Erũgano rwega ũrĩa maitho make morire na egũkorwo agĩtũhe rũgano rũu ndagĩka ĩtarĩ kũnene. No wa mbere nĩ gũkũririkania atĩ tũrekondagĩra harĩa hetagwo Elysian Resort, na rĩu nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ na tũrĩkĩrehaga ng'ano icio njega. Angĩkorwo harĩ kaũndũ wĩnako ũngĩenda tũkarekonde, no gũka haha. Ũngĩũka ũrekonde ũhenanie kana ũtwĩre maũndũ marĩa gũtarĩ, nĩ tũgetha mũndũ ũcio wagweta haha oke atũhe ũhoro. Otherwise ke tũtigane na maũndũ macio. Karibu sana Karo, ũkuga atĩa? Thank you mũno. Nĩ mbere nene nĩ ingĩenda gũcokeria Ngai ngatho na ngeithie mwĩroreri wa TV ĩno ya Jeff Kuria TV. Ngũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa kũniarika mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgayane na mwĩroreri waku rũgano rwakwa nĩgetha tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Yes. Marĩtwa maku mothe nĩ njũĩ Karo Ngũgĩ, rĩa gatagatĩ ndamenya. Marĩtwa makwa mothe njĩtagwo Caroline Muthoni Ngũgĩ, kana nyina wa Agnes, kana nyina wa Ian. Ũciarĩtwo kũ? Njiarĩirwo Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kandara, gatũra kanini getagwo Kĩranga. Yes. Na waciarĩtwo wĩ mũgima biũ? Ndaciarĩtwo ndĩ mũgima biũ Jeff, ngĩthoma nginya harĩa ndagĩkinyire na tũkĩgiginyana mũno na mũtũrĩre na mũciari wakwa arĩ ũmwe mũthuri nĩ agĩthiĩte kũrĩa mũthiaga. Athuri mũrĩa mĩhang'o mĩingĩ. Ĩĩ nĩ wega mũndũ thĩ yarehe gĩthĩna rĩ, nĩ wega mũthuri akamba gũthiĩ kũrũra kidogo. Ĩhe. Agĩgĩthiĩ agĩkĩũrũra ũguo mũkĩũrũraga. Koguo ndarerirwo nĩ mũciari ũmwe. Twĩ ciana mũgwanja airĩtu, niĩ ndĩ mũirĩtu wa gatandatũ. Tũgĩkĩginyana tũkĩremwo nĩ kũheo gĩa kũrĩa na school fees. Koguo ndiathomire mũno. Yakinyire o hau handũ heho no no wega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Jeff mwana wa mũirĩtu aga gũthiĩ na mbere na gĩthomo mũno rĩ, meciria marĩa mamũingĩraga rĩ, naihenya naihenya no kuona mũndũ. Kũhika. Tikoragwo ũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ ũrakĩre na ũgakĩhũna. Arĩa no ũkahũna, no kĩrĩ o kairĩtu. Ĩni, hatikoragwo ũndũ ũngĩ. Ũgĩkĩhika. Ngĩkĩhika, ndahikire ndĩna mĩaka 18. Na ndahikire 2-1 no ndahikire ndĩna nda ya mũndũ ũcio na ngĩkĩgĩa mwana wa mbere o 2-1 December 24 2-1 na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ningĩ 2-7 bado tũkĩgĩa na mwana ũngĩ wa kerĩ kuma hau nĩ tũikaraga wega Jeff ngĩhika niĩ ndoĩ mũndũ mwega mũndũ wĩkĩo mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake no twahikania kĩndũ ta mĩaka ĩtatũ yahĩtũka tũikarĩte wega mũtũrĩre mwega andũ methagĩrwo andũ maikarĩte wega ona gũtuĩka gĩcagi gũtingĩkĩrwo mũno no nginya onawe ũgĩkĩre kĩo nĩ ndathiaga cibarũa ona ningagĩtha kĩndũ arehe mũtu ngakĩrehe mboga twathire ũguo tũgĩikara mũndũ agĩtuĩka rĩu nĩ ambĩrĩria nĩ wa njohi hala mũndũ ũrarĩ mwega nĩambia kũnyua hombe ũrarĩ mwega rĩ ngwĩciria nĩ anyuaga hanini no ndangĩakĩendire kũnyonia nĩ anyuaga hanini no rĩu yagĩũkire ĩgĩkĩra mũno rĩu gũgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ mũtũrĩre wakwa na ciana ciakwa itangĩathire kĩbarũa Jeff ciana icio itingĩarĩire koguo nĩ ndagĩginyanire mũno nĩ ndĩkĩo mũno no mũthĩ ũranyona haha tondũ nĩ ndathiaga kware handũ mami arĩ na kamũkawa twagĩtinda nake kahe ona okorwo nĩ 200 ciana igakĩona gĩa kũrĩa
ndagithire ugwo na mbere na muturire no vena wako aga kuona Jeff umire dikaire tukanini ri ni twaguthanire na kihi yosiria mwirore ndi kanone kare make haha kare kanene no ni gokira gagithiraga tukiguthana tukiguthana mukirwa kana mugikate asa tutiarwaga ni ndiari mundu wa bara ona muthe ndiri mundu wa bara he muthako twarwaga mugatengerania mwanyitwo mukararaini aria matanyitetwo magoka makamuhonokia riu ni ndaumaga mwena uyu ngihonokia aria manyitetwo nakio kihiki kingi kiumaga mwena uyu kogo twaringanire mutwe hedita bahorare taburi taburi pufu na nawe amitwe yaihe ngwiciria we kaukari karugano nida nie nida kigire na kirema kinene muno na ngiuratha kama muno na akigia na irima inene muno ala yeah kiki kiga mutu wa bari kiki bona ni nyenda ukio no mugwiguo kwaria na kio muthi kimwana kemenya tirigituraga atia no tutikire tuona na kuma hindi otondo mundu agithire mihango yake ehe kwoguo hindira ndaguthirwo ri ndia twarirwo thibitari dahirwo painkillers na gikio huo getiga kura na muturire ogigithie na mbere no ndirio mawira ini makwa mau makwa hasuri ni ndaturagwo ni mutwe muno muno o kawaida o uria andu mekaga umuthi ngagura tu pain killers ukanyuka ogathie na mbere tondu riu ri ndathie ndakoma hau ri nini ni mwihoko wa gwakwa ciana ikuria ki kwoguo ngathie na mbere na muturire wa gwetha kwoguo turio hau kihiko-ini ri twaikarire miaka enana kogo mwaka wa kenda niguo maitho makwa morire iturali uhoro wa 2010 kwali kwali January 1st January 2010 niguo ndakomire kogo ndiamenyire ka kiundu kira nigigoka kini affect kogo ndaikaraga muturira wa kawaida no hindi yo ona ndirikana kwali thiguko na ndari na ageni na ndamwarugeire muno wa my sister na muthuri wake kogo gwatukari hindi ra twatiganire wa mundu ni mathainro tukirana tugikome tukonana rucio kawaida o uri andu makomaga ri hindi yo niguo ndokirire mweri igiri iyo 2010 itakuona kogo kaundu kare agathire kahora riu hau ni muturire ungi wambiriria ndirona ndirona ndina ciana nini haha ciana ici nini ni mwihoko wao na muthuri nake ario hau muthuri ario haha no tucohi twake aranyua aranyua ii hindi iyo riu nie ndirethera maundu makwa nake aragitha twake tunini twa gukinywa ri ii niokaga ona karuta bara muthuri waku no hindi iyo ri tondu ni ndakire na maitho ri ni ndahotaga gwithara ii riu kuma hau muturire wa cenjeirie hau kuma hau 2010 tondu twaikarire nake mwaka umwe kuma 2010 nginya 2011 no gatagati ka mwaka ucio umwe ri maundu maria mekikite ri mari maingi undu wa mbere biu ni ndagitwarirwo thibitari na ngirorwo muno ni madagitari ndambire gutwarwo thika ngirorwo muno ona ngiheo ndawa ndawa iria ndaheirwo ciari cia kumeria na ndanyua ri maitho makiambiriria kuhana ningi kai mekuona riu ningi ngicoka kliniki ngicenjerio ndawa riu ningi maitho magitiga kuona riu hindi ino ni ngunyamarika muno Jeff tondu riri muthuri uyu ri ni arega gwitikira uguo niguo kuri ni adinae kabisa ona ni hindi ino ri ndirio kiundu-ini kiu kadinaya kwirega kwirega Jeff mundu ni aga ihinda iraihu muno maundu-ini mangi ukuru kuri undu mundu oyaga ihinda iraihu ni uria muturire waku acenjia oriri ni wathii thibitari ni wageria guthondekwo maitho ni maraonekete ta mekuona riu ningi ni matiga kuona muthuri uyu ri ni uigwa nie ni ndari mwihoko kwoguo nake riu ni akua ngoro tondu ona nie ni ningi nya ndamukihe muhe agia kuria riu akirigwo riu haha ri he guikara atia riu nake ri akufukuza ya kwambi itoka ambiriirie maundu Jeff nie ni ndekoraga riu ndithikirite ndi wika ngirira uguo okaga ka riu ni ingia guthirwo ni kindu nona ni muturire itamenyerete ni ingia guthirwo ni kindu nyumba angore ngirira tondu ndiarigwo ati ngai muturire ungutura uguo ndirithiaga ngiguthagwo ni kira kindu o haria ndahitukira handu ha kunyumiriria ri anjiraga rira biu okorwo warira niguo kuona ri ndira biu
tondu nake ndari na mwihoko onake dinayo areganite riu arari gugucoka guikari atia kogo ndiari na mundu wa kunyumiriria riu twana twakwa twari tunini hindi yo Jeff yes kaiga akwa kari na mwaka umwe na nuthu kairitu kari na miaka mugwanja kogo tu ni twana twabataraga uteithio wa mamwa ofyu kuhurirwo nguo gwikirwo maundu maria mangi mothe riu maundu maria ndageragira riu matumaga njigwirwo ofyu ni tati uraigwa mundu akira mwana waku we mira na hindi weri ndungiona kana na kimira ni ndari na maundu maingi muno muno maturaga ngoro yakwa ni hindi yo Jeff ohoro wa maitho riu maga kuona ringiri twambiriirie uria andu tukimenyerete ni guthie kuhoerwo tika Jeff ni kuri kundu itaingirite nii kuhoerwo guthie kuhoerwo ugathie guku nii ngathie guku ngathie guku ngathie guku ndirikanaga hindi imwe ou tugitikagio muthi ona gutuika nii witikio wakwa ni wakiumire hau ona ingikora mundu akihoya agikurumaga thi ndingikimwitikia tondu maundu maria ndonirio Jeff atiriri munene wathii gugukura hoyanirwo ni guthika urathika ni maundu maria ndonire we ikinyire hindi imwe twituika riu nguthii kuhoerwo imwe kwa imwe nginya Nyiri nyumite gwitu Murang'a ngitwarwo Nyiri Nyiri ri kuria ndathire kuhoerwo Jeffri niki ngwire na njire mwiroreri u mamundu ena thina Jeff ni kuri maundu ungirwo wike mawike wike na hindi iyo ri ni gwite urete riu ni twatarirwo indo iria tuguthie nacio haya tondu ni waitwikire we ni kurogo urogetwo kogwo mugwetha tiri wa mugunda kona inya kona inya rugongo rugongo kona igiri na kianda kona igiri na gatagati tondu ri urakurugire ri arenda gukwe kugu hau gatagati na ri ongirathiki ngirathikirwo tiri ucio wikirwo maratathi Jeff na wandiko maritwa wandiko kona ya rugongo kona ya rugongo gatagati gai mwathani Jehova ugikua tiri gutikire itathekagwo tugikua tiri nginya Nyiri kundu gwitagwo muhito twathie kuu ri ni twacokete tukerwo ni kurabatarania nguku kiyo ganga eta wogu kya mwiri umwe kukuyo yathi yathi juli ni jikiru maithori ngona nginya ndiwe ona ndi umuthi ndiri wa ndiri kara tabotige wathi kuhero kara wathi kwa muganga ndathi ni kuhoerwo riu ni ndirero ndathi kuhoerwo riu nani ri the pastor ke wa ngoba ureti nguku riu nani ri ni tondu mathina maria ndagereere ma ndi ona ingieriro karo riaki riki ikatia ni mahindi ona ugwo ndekaga ugikua nguku gikua nguku ri nguku ngimuria ri nguku ta icio cionekaga ku akinjira okorwo ndungiona ä tumai mbeca ä nguku nä cioneka nä cionekaga riu na ithuiri na å rä a nginya macista makwa marenda nyone rä nä o macugurikaga nginya kå hothania bia ni kä ndå ndirä atä a nä o macugurikaga mahothania na ngä twarwo Nyiri nä macista å mwe må hä to Nyiri må hä to Nyiri må gä kinya kå rä a tene pasta gä kinya kå rä a niä rä Jeff ndathambagio na tiri ucio maguru tiri wekirirwo maaini kirikio maguru maaini ari gutheka uratheka ngithambio na ndoro nii ngicoka ngukwi githinjwo ngikirwo thakame hiyo ya nguku maitho riu ni ndagiciragia nguku thakame kirikia gwitikira maitho uguo nimekuhinguka wone ta ritho ria nduri ona nginya rucio ngikiaga kuona ngirwo atiriri wetiga kumaka nona mai matura guthambia namo ma marathie maitoro matherero guo uri kuona ta uko nona gutire mundu geciria nduonaga ni ndaingirire kundu kuingi muno Jeff ginya kungi ndaingirire ona Nairobi no kundu ndaingirire handu twathia tukaruta iratu twakinyanga mugekare ukona au mugekaini ri maitho magatiga kuona kai yes serious Nairobi no Jeff Nairobi no ati wakinya mugeko ukaruta iratu ugakinya mugeka haria muhunjia ri ukambia kuona okorio ino ni blue ino ni white na gukarugarugwo muno nie ndirikana ona ni njigua ni kuri TV ni mwenda ona nirio gwituika ni ndironire no ngirikia kuma mugeka-ini ucio ngikira iratu ngicoka kuria itini ri maitha magathie kai ni kuri maundu maingi thina ya haya ku ni gwakere ni wakinya mugeka ni wathire kungi he Nikoria. Nikoria roria. Kondu kugi ndathiaga. Wajikuno.
Agajiko, agakorwa na thena magoro hajiko ni mami, agado. Jeff matuhu humaliani je manetie namo. Kugo ni mundu aginyo na horeretio uguo. Ati gugita no player request akona kaitara umira. Ni nduka na nduire. Tudu ni malaria dagereire. Riu horeraga uguo, riu makwa makwihoera ni maiganu. Ni ona nduginyo na ngiumira na player request. Ona ngoro ni gikira hoyaniro. Ni ni daiganire tondu ni daheniryo muno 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 hede. Na gwiciria wathire kwa ahu. Githambi ona ndoro ni ngicoka ngukwigithinjo. Gikirwo thakame hiyo ya ngukumaitha. Ri ni dagiciragia ngu thakame kirikia gwitekera maitha uguo. Nime kuhikuka woneta woneta ritho ria nduri. Ona nginya rucio. Ee. Tondu bado indeiria waigirwo murango iniri. Sitire iraru. Ada ni mahothanie fair. Muruti wa indo si murango ini. Na ni mutumia Jeff, ti muthuri? Mhm. Ni mutumia. Koguo ni ndekirwo nguko ya thakame ya nguko maitho. Na kiari ya nguko. Oh, e nguko ni to ni urakigurite. Koma isi. Ah, ya nguko. Riu ri, riu gukibango magiuka marieri mutumia ucio na muthuri guyoka kuruta indo iria ciakiigirwo ki? Murango ini. Murango ini ni getha nyone. No riu ri andu aitu my sister aria mahothanagia mbeca ri ni mambiriirie kugia na nganja kuu kwari na mugucanio acaa ni maheniä hä reke imoke marute tuonekana nä egwäka atä nä kuona må tumia agä å ka nyå mba cia ndoro Jeff gäcagirä nä harä hä ndä ä rä a kwaura rä tå mä ambatä rä ro twambatagä rä ra haha må rango-inä rä u hau nä ho henjenjagwo akenjenja na nä wä ndoro o rä ndä yatuä ka ndoro å ngä enjenja hau hanini rä tå koragwo tå nyamå tå irå nä menjenja ici mona tå twara mona tå cuä rä mathani ngai nginya makera my sister eheria imani å rå må tigacinwo nä indo icio atä rä u igä kä rwo karatathi-inä mathani ngai jesu igä kä rwo karatathi-inä ithuä tå gä gä eterera Jeff nginya å må thä å yå wone nä mä aka twä ra å bu atä rä rä hä ndä ä marenja rä marauga atä nä maraina nä mararia marera andå mehehere ehera isini mutiri gu mugicinwo mani uru ehera ka ma tondu matiracinwo ehe o makire na kiria na hinya mu yes o matiracinwo kogo ri muturire ucio riu turaria horo wa mwaka ucio mweri Jeff kai ucio mweri tutari turatigana na muthuri kogo na indo igiuka kurutwo muthuri ri turi onake kogo maundu mau mothe ndireka thini wa mwaka ucio mweto ikarire nake thire na mbere tukigianaga ni ona uteithio wakwa wa kiumwa kuri ya my sister muda kaotha ni akanyuma kanini kanini tukahota guthii na mbere na muturire tondu ndiragithii ki barua na nini ndakiri mwihoko wa muci ucio yes Jeff ni hakinyire handu riu mwaka uyu mwogi ukaguthiririkira nigetha tuke gutigana na muthuri uyu kahiga kwa ni ngugite hau mbere kari na 1.5 kari na mwaka umwe na nuthu na nä wä twana tå igana å guo rä nä tå gä aga tå homa kå hiåha kä kä koguo rä nä agatwarä te thibitarä na gakaheo ndawa koguo we athire macohi-inä make agä å kacereirwo okacereirwo rä nä å kiri akä njå ria atä rä rä nä å heire mwana ndawa aca ona må ndå å tarona ndawa nä cia maä å rori å kaga nä å heire mwana ndawa gikiuga ni ndinahe mwana ndawa no na ndiaririe maundu maingi ndaugire ni ndinahe mwana ndawa tondu no ndarorete ndariri cia mundu uyu ri ngona bado undu no uramugia ndari aretikira kugo ndiendaga gucokaniria muno nake kugo ndiria ndaugire ni ndire ndirahe mwana ndawa ri anjiria o ndungihe mwana ndawa tondu thire kunywa njohi ni no gukira ngirite atä nä å thire kå nyua njohi athiä te kå nyua njohi okay. Rä u mathaa magå koma na makå nyua ndawa nä makä rä mahä tå ku tondå kwarä å tukå biå we Jeff wa kä ndå tha inyanya å guo nä guokire rä u nä guo aririkanaga mwana nä anyuaga ndawa akä njå ria kana rä u ndokire ngä two rä u ndikä rä toro tha inyanya ndå ngä korwo å ikarä te thä ngä rå ikara thä gä ikara thä å rä rä inä ä rä u nä å heire mwana ndawa ngä mwä ra aca ngä ambia kå negenanegena hau ndå gä a mwana ndawa tondå å thire kå nyua njohi niä ndaä guire ndä mwä kä re makobi ndä mwä kä re makobi nä tondå wa kwaga kå he mwana ndawa na ndä rona na ndirona na ndawa nä cia maä na bado ona nä kä ihinda gä kä rä ndirä o ndinayo inä kambica rä u ndä rarigwa atä rä rä må tå rä re okambä rä ria nakå ndirä å ndå mwega ndä rona Jeff ndirä å ndå mwega nyonaga hä ndä ä yo å ngä å kirä å njä re nä kå rä ngai å ngä anjä rire akoragwo kå na ikaraga kå na tondå ä ragwo nä onaga maå ndå magä kä ka rä marekä araregete kå girä rä ria maa mangore nä kä
ndietikagia nginya ni kuri ngai kugo wira wakwa wari kurega maundu kurega maundu arafu kaundu gothe ingirirwo ni mundu uriku kana uriku ri ndonaga uyu ri ni kumena amenete kugo ndiri undu ndonaga mwega uriku kana uriku nginya kuri ndiariega ndahijite thi ugura nyona na ngaira iriu ona mundu waju hinde ri tuikarite atanyonete hihi no age kumenya ru agikuhura akihura Jeff yes da ahura ri ndiri ndamenya ona muthi uyu ri ahura cokirie githiko tondu ni kahindaga kuhura ri no iwe Jeffrey gutiro ndu uramakia tha ici ndirona ndu munene ungi ingiona gukira wa kura maitho ni ndeyo ire ciana ogwo tuigana maka mugwanja na mwaka munanu na ni kwauraga Jeff the nyanya na nuthu cio tuko ribu munya kuria wa hori ni ati gwitu gutiari kunene na Jeff ngai arutaga wira na njira nyingi ni ndakoretwo hindi ndagia gathimo ngihurira mami thimu ngimuria ni ukomire mami nake ni ahoragia thimu no utuku ucio ndahoretie thimu ngimuria ni mukomire akinjira aca ringiambiriria kurira akinjuria niki ngimwira atiri tuthikiriria ni tuki nitukite nitukite thutha wa kahinda kanini ri mami agituigua na akihingura murango ahindi no twahingurirwo murango na twaingira Jeff nake mundu rumi akiringaringa murango ndigagwo kana ni gutucuthiriria tucuthagiriria tukinye kana gwathiaga atia akiringaringa murango ngira mami ndukahingura murango riu mami twaikarite nake au ringi kimwira uria guthire guthire twarutania uhoro wa kwaga kuhe mwana ndawa no na hindi iyo ita maitho matorite ni akoragwo we ona tubunjo tondu andu a Njohi ni mari tubunjo ni maita maingi ona ndakoraga nii ni njoirwo banga no hindi ona ni ndahotaga gwithara hindi ino tondu ndirona ri ndingihotaga gwithara riu ndaingira muturire-ini ngi wakwa mami Utemo higurira igire hinde yotu. Eh, ndarire mami ndoka ingire. No, no muthi ndarioka. Eh, ndarioka kuma hinde yo ri. Yes. Ndarioka. Ri ninge ndaingira kwa mami. Twambiririe muturire na mami. Yes, na ciana. Na ciana. Jeff ndirio dinayo. Mami ndari wira mwega. Riu nake ni arona tiriri ngai. Mwatha ni umurigo ni ngota. Koho ni tuikaraga tukihitanagia na mami. Muno, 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 muno. Tondu we he handu athia kibarua. Kogo nini ni ndatigagirwo wira wa nyumba ni hate nyumba yo ni thambi indo icio mami ri angiakorire thaburi ta kumuthitwe gacaina ri ndrona na ndiona ri ndaikagio ciugo i ndaikagio ciugo i ngarigwo mwathani kai ndiragumire kwa njunguri ngathii kwa njungumirie tondu bado ni ndireitikira ona muthi no na mami bado ona akio hindi yo ri no akeradi ona ake bado ari odi nayo Jeff ni ndacokire uka kumenya atiriri mundu uria wina thina hindi ira au ma denial niguo andu aria mamurigiceirie ona maumaga stage yo ri tondu ni ndacokire guthoma thutha ucio kugu ni twahitanagia muno na mami na ngona kaya menete ona thaingi ngauga ni nguo ya mukebethi ngahoere ciana ciakwa no ni ndamenete undu ucio muno na ni watumaga ndire muno kai ni matirithia kuhothia besa uri andu aria ni ndironaga ngera ngai ni mahindiria ngekora na thani iyo bara ngihoya besa mwathani ukanjuragira hau kuguo kiundu kiu ni giatumaga njiguirwo muno na ngimena muno ngona uyu ni mami onake ndanyendete riu no nyendete no baba witu ri ni akorirwo ni acoka muci Jeff kuma kuria mihango etagwo mihango estate yes no riu ri ni okaga ringi ta mweri rita rimwe riu agakora kuu no turafurugana wene ajaragiriria ni arugamaga nanie kugo twatwaranire uguo na mami oguo kahora kahora danina ta twanina ta nuthu mwaka na mami riu ndokire riu ngikora riu ndambiriria kwitikira okahora Jeff no hindi iyo ri ndi kuu kwa mami ri Jeff ndiari mwini maitho matorite ndi kwa mami riu ni tondu wa maundu mau ndageragira ri na kurira kuingi muthenya umwe ni ndeciririe atiri kaita ngioya kwi maundu mundu ekaga onawe weiciria ni nii ndekaga undu ucio na ndeciragia atia ngiciria ithe twanjikire mboco gitaru rui nyambiririe guthura ni imagine mundu utarora thure mboco aguthura kiriu twakuthura ki no haki ciakwa cianjirire guoko gwakwa ri ni kuri iguaga iria njega koguo ndikuruta iria njuru ngwambiriria na iria njega iria njuru ri citigarage gitaru ruini uguo niguo ndekire na ngiambiriria guthura mboco hau niho riu ndaiguire ndina undu uragia thiini wakwa na tondu ndatigagwo nyumba ndi wika ri ndarigagwo undu uyu ri ndiraiguagirwo ugo nu ndirira ngwirau hihi
Hai, gimenya hai ha he na kaudu karathi na mbere. Na ngiambiria gwikora ni ndatunga nyimbo. No riu hindi yo ndirio ku kwa mami Jeff. Jimuretwo ni maithori maingi ndigitwo ndi waku. Ngaumirira ku ndi waoni. Nigu ndeciririe atiriri. Ehe, muthenya ucio ri. Nigetha riu nginye haria ndakinyire ati ni nguigua mundu riri wanyumiririe fio na agituma njigwe ni nguitikira witagwo anu wa Kariuki ri ni ndaiguire ni ndakinya muico na ngiona haha Jeff adwaria mena mathina tani ri ni igwa andu makiuga ni ndanageria kuyuraga ni ni hakinyire hindi ona ri mundu akoragwo akinyite muico fio wona tu kuyuraga kari ukwanja ya mathina maku mothe kiziri ati na hivi ndiri guite guku ni kuri dawa irahuhagira tha ngari angimietha ngimietha I ngigira bedroom ire ari yairitu ku gwitu ngiuga atiriri dawa ino nigethe thia ange muno na injuraga ange ngumionoria yume subaini ndimikire handu gacukuini uru ugu kena giko tondu ona ndiri na bata na maitha makwa na muturire wakwa ngumenyua uru ugu ina giko tondu ona ndirakienda injurage Hari adoa irega suku kawi guru na guoko gwakwa ri ni kugwa ndaguire na ndawe igitika ala na hari na indo nyinge muno hau thi hari ginya na mitungi hari ginya na ndo na gutire kindu kia nguthire tokira ngigwata ndi nyuma kirotoini ngiuria I niki ngwikaga akiriri wigicoka kai mani ndawa ngunyuaga ngwe hari ndigatawa kare ni ndaini kiriria ni gathira kogo ni sufa kogo DJs ya riu jirere ngi nguthira nigetha ndi urage riu ndi hau ri ngiigua nderwa ngiigua atiriri reke hingurire redio riu ndahingurira redio niguo riu ndakorire ani wa Kariuki akiheana rugano rwake akiaria mariagiriire akiaria maundu maritu ngai Jeff ngiona ni agona ndi sawa ngiuga ni ndikugeria kwiuraga ringi ni ngung'ang'ana na muturire uyu ari kogo riu ndambiririe kwitikira kuma hau na tondu no turagiana na mami ri ni ndirikanaga tondu ona ni ndarugaga Jeff oro ugo na itakuona nyitite kihiu na gatu kahiu na gitunguru ri ngiona ngitinangia gitunguru ndi gwakwa na igwa ndi kwa mami ai ngirigwo ai iki kionekire ni giakwa kweri gitunguru ndiratinangiria ndi gwakwa ku guteyo ni ndateirwo gutire mundu ngingenyenda itakuona Diki kaya ginya besa siya weko bolea nyumba. Diki katia. Iki ni kiroto dira rota muthenya. Na kubeno wagi soka au kinye uguo. Liu haa dabili ya kuina Jeffrey. Daikaraka na kare diyo. Haa kuhini dika na ndale kwa dire nyebo. Gita hivyo liyo ni muini umuita kumukweta haa. Liu daikaraka na kare diyo hau. Dai wa muhuji ya kiuji na nyalika ni dhali. Goya kathi muga. Kigamira ni kuha na orono. Nenji na nga eki. No juke waku. Hei, tuwa tekaniria ni igathi ije. Hei. Muturire wakwa wabiriri uguo. Ndiri ame yangu iniyo ya guthi uguo li. Wetha aga kwa guthi uguo kuina aga onera siyana siya kwa gea kulea li. Ndiri kana nga heka ni themu edathi ire. Kaha west ya APCA. Hei. Kihia na karugano kakwa na agina. Nidahe iruo besa. Ndiri kana nga dika siya li giri 52. Na mudu wabere kuhe besa li Sara K. Ndiri kana gali kumuthe nyosio. Hei. Jeff hau dekire ithafu hau ngihurira muthuri wa my sister thimu kimwira weki ni ndiracoka kwa mami ringi ninogete ni gutindaga ngirina na ndimokoini ma muciari wakwa ona kabai ingiteceru kundu kungi riu hau ngibanga Jeff riu nie na muturire wakwa riu nie riu ndirenda kuma mokoini ma mami hindi iyo riri ni 2011 December ngiaria na muthuri wa my sister tukigura tuindo twa second hand tuothe ni na ngibanga na ngiambiria guikara muturire wakwa thika ndo cia second hand ci mathina maingi tukiambania na ngunguni hau ni ngunguni irakurera ndurona kana ni kanini kai Jeff ukirio ni thina biu ngirio ni thina ndigacingu-ini kau I nake muthuri uria twakorire kuu ri muthuri wa my sister ndwara kuu ri amuririe atiriri riu uyu tondu ndarona ri aririhagirwa nyumba no taena ba yaku ya thimu angikaremwo ni kuriha nyumba niwe ngahurira muthuri wa my sister dali na thina akimuhe namba we ngikara muturire murituku tondu muthuri ucio amenete
Daumaga aja dathi uthambi indo cingine ri nigetha njokie indo nyumba riu njuke thambia cingi anyumaga thutha anjuri we watigira ucingino watigira ucingino aguthambirie guku gutire na media yaku kai muthuri ucio Jeff tondu mundu utakonana ona ni ukuriganirwa kana ni uhoririe thitima ri ni ingiagire kuhoririe thitima muthuri ucio ona kabarare murangoini akiringaringa uhorie Holy victim a we ona ni gukuongerera mbeca cia thitima ndu gucoka kuri hata andu ari ange ni damwaga moria haya no googa ni sawa no gerera no irioneka ni ndiendete inene Jeff ona muthu ndiendete inene ni muthuri ucio ri mugipambana nake nginya muthuri ucio Jeff like ngwire tamaga tutiagia nire nake miake tatu muthuri arirwo ni mutwe endagiria okiraga rucina na kamaithikiri gake agathie riu nyumba icio ciari cia mamwa ona onwe waroraga okiraga agathie kwendia iria kiroko wamuhoire nginya agikua ni ndiamuhoire akwe ndiamuhoire akwe ni no ni ndaiguaga ruo na ni ndaingiraga nyumba ngehingira ngarira ni undu wake no na nyumire kuria kwa muthuri wamwa kwa mamwa ndaima kwa mamito muthuri akurumirira nake riu ningi muthuri wa nyumba nake ni woyo muthuri ucio ni ndirikana agiuka gukua ngandu ngai anga ni aharagiriria andu ni okire akinjira tiri waiani tarega thaburia ngwikirira iria riu waini ucio nigetha aroke gukua kiroko na ni muthuri ucio kuringana na uria amenete ri ni ndiamwirire ndekunjikirira iria no iria riu ndari oire no ndiarirugire ngeciria uona no andoge ngwe ukue koguo ndiarirugire muthuri ni akuire na ngithie mathiko riu gugiikara uguo riu muturire wakwa ri ukoretwo hana uguo tatwire atiriri wina nyimbo cigana riu karo ndina albamu ithatu albamu ya mbere inagwo atia taina hanini wanarugama na mundu ethina-ini ni wanakiria gitumu mubara kana undu ngi wothe mwega waneka ukatura mundu ehatika-ini kigeri giaku ngwire ni kigere gikaiyuria na gigaitikirira iyo ni albamu ya mbere albamu ya keri na rwimbo rwitagwo atia albamu ya keri ri ina rwimbo rwitagwo utetagia ngai niki na nyende kumenya utetagia ngai niki hihi ni undu riku uyu utuire ukuriragia ni tondu ugooci wa ritwa ria Jehova nikio we ureona uhana uguo uhana umuthi ya gatatu iragwo wigirie maithori no tige kurirai hinda ria ngai ria gukuririkana ni ikinyu wigirie maithori no tige kurirai hinda ria ngai ria gutuma ugacire ni ikinyu riu ri mwana waku uyu witagwo Ian na miaka igana riu Ian tha ici ri ena miaka 15 Kairetu na kwake na miaka igana? Kairetu kia na miaka 21 thaisi. Kararikirie ki? Kararikirie form 4 last year. No gatire kundu kungigathiete. Tondu Jeffrey kengwire okorwo ni hari muturire muritu. Ni muturire wakwa gakuona. Nduri no ndureka. Nduri no teithio wa mundu ungi. Yes. Ni na ni gwakinya 2019. Ni ndonire ndigwikara uguo. No ndiciirie guthie guthoma nigetha njethe kaundu ingikaga ngithie Machakos technical school for the blind ngikiambiriria na Braille cithomagwo tamu igiri mieri itandatu ndauma Braille ngiingira knitting department uhoro wa gutuma ndibundi munene muno mwega muno ngirikia knitting 2021 tondu 2020 tutiagithomire ni undu wa COVID 2022 ngiona ti wega mundu akorwo na kosi imwe ngi ndireka kosi ingi itagwo Japanese massage iyo ihuthiraga tu o fingertips peke yake gutiri kuruta nguo gutiri gwika atia riu nii ndi haha ni ndundu ingika nigetha ndionere kindu giakwa na gia guteithia ciana tondu ni igwa mwiritu ona ndakiri kundu athire no ndikire ndirahota kwambiriria no igwa ndirarikire last year mweri wa 10 na umwe ndire ndirahota kwambiriria tondu ndire na indo icio no ni njui tondu ngai anandemera njira ri ona riu no egutema njira
muru agenda uko nyita hii kana agenda wote idhiria tondu kuri na ndo ingi hii mageda na maigwa rugano ro rwaku muru agenda wote idhiria hihi wina na bae kana hii agikurutako chief joke thutha hanini tu oh hanini tu eh hanini tu 2018 mwana usio wako munini ri nianyitikanire na murimu wa sukari kai uriko yeyan ala murimu wa sukari na wado ale maikaraga na andu mena murimu wa sukari ni moiga thabari ka ugati korago geka huthu no ni njuga atiriri Jeff ni kungitwo atumia ngatha ni no nyumire itago sonoka na itago itigira tondu kurera ciana miaka twero fu wika Jeff uso thiririe tu ngai ti muthako kogo ngai no tukinyiti haha tukinyite ko muturire ni ukoragwo imuritu rimwe na ringi mundu agakinya muiso no ngai ri andu ara mehokaga ngai gutire hindi mahotekaga na nitwihokete ngai maundu ini mothe ati iana onake ni ekurikia githomo ona Agnes onake no eguthi college ni tondu wa hinya wa ngai na ni nani no ngohota kwambiriria undu wakwa wa gwiteithia ona kumateithiriria hau hatigarite nigetha ona mundu ri akihote gukiyethera kanyamu gake Namba yako ni sigana? Namba yako ya thimu ni 0720120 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
nyumba ri nyumba ni ndi atumie ri ma teithanagio mundu akandihira nithu nithu no gya kuria ri we hangie gya kuria ni thina no tondu tuturaga twihokaga ngai ngai ndaga gututumira mahuru ndiramenya ona andu ara makwiroragira ri andu no andu ega yes na nitufataraga kunyitirirwo tondu muturire muturire wakwaga kuona yes gutire disability jega no kwaga kuona na ni muturire uri goro muno Jeff tondu hindi ciothe ugithii handu ni urafatara mundu no nginya mundu ukorona mundu gukunyitaguo ukorona mundu gukunyitaguo ko Jeff andu memoira mao mundu dangitiga wira gutware ona no kwigo mundu aikwira ati ni riu ndatiga wira kwa namenya no ukindihire na hari urathie mithire bandu nayo ni ikoragwo iri ona thina yes kugo ni muturire muritu na ni muturire wi goro yes no twihokaga ngai no nyende kwaririo mundu uritwo ni hinya yes tondu ni ihinda riu ndarekondi iguire mundu toci akiaria mathina make yeah. Na riu ningi hindi ndirari thukuru ni ndireoneire maundu maingi muno na maritu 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 kwitikira nikuo kindu kiria kiu nikio kiambiriria kia muturire wa mundu tondu hindi riyo the uregete gwitikira ugo niguo kuri na muturire ni uguthii na mbere ni uritohagirwo muno muno ni maundu Jeff kuma hindi yo ni ndamenire nginya thuri kutikinya mundu agegose mundu agegose cia na gukona ndirakiona ndukiri muru ndaga chuthire ukona ndukiri muru nyewe ha ibuwa mokiru matu getira ukauga nyonaga tu o haria kiambiriria kiama kofi na gudi na kiama kofi na inegena na fujo tikuga gutikiri andu makinjuragia niki no ngauga nyonaga mundu ucio ri arenda tu anitikira advantage ahothere asoki adigani kogo ni nditigirite muno na ni ndiguoya muno kogo miaka ta 10 yo irahitukire ndiguaga ni muthuri ati riu muthuri angingiria njire ki ndirite ciana ndi wika muthuri ucio ona ndi kuria koragwo ona ndari undu eciragia ndari go gwa thuri ni afata uriko no tondu ngai ni mwega ri ngoro yakwa riu ni ukite kihonaga makoro tu tigite ngai ngenda kuga atiri ngugite ukite ukenda kuga na ndrasa muni na mundu na ti no hiki Asa abatire ara ikinya hangega gikinya tondu ngoro yakwa ni thiite kihonaga ri no tugacoka haha na twire mwirori tondu gutikire mundu tendete kwendwo na wakeigwa yes very good tachokia gatho na tukihoe andu na maratwirora muno makiria kuma kuria kwa diaspora na ara mari guko Kenya Karo
ari guku mwana wa kawesa no akigwa ugikorwo we na kamashini kauga gutuma kau kaniting masaji no ngora gifatara kiru thiti moko ehe ni gatada ni gatada ga gukomera ee na bed sheet tu indo tu howe tu iganona na bayake no muhurire umucerire tu indo tu tuothe ore ungiteithio ni ngai kana ni kumucerera na hau na bayake ni aheana ni we rahituka hau ona WhatsApp karo ni tuchataga nake na WhatsApp ni u makagiai ti ni chat fiyo ogo daso kia gatho muno na tukihoke ati mwaka uyu wa 2023 miaka ya urerete 12 kaini eguka acenjetie maundu tondu niwe ukinyanagiria maundu tamenya ko ni we yuragire unywe dawa ya ngugo ni ya ngugo ni kana yake dawa ya kuhira thangari ya thangari ta imagine riu tutingira kuona e mama ndugia encourage mundu mwira ati kwitikira nikyo kindu kire kya fata muno ugo ntwa shokia gatho muno na wagicoko geithie iani ngugeithie ngugeithie kaire tukaukanga na kaire tukakagatho magaloreto loreto na kaki na nikahitukire wega ehe eh ti wega ugo muno no na gutuikari ndagikia gondo wa gwika okay. No haria miaramano hatari no no egwika ni njo ngai ni eguka very good asante sana gea na mahinda mega washoka kuria kwa nyu mwena wa kahawes tugaithanie andu akuria theka mugaitheke andu akuria muranga salimikeni sana turekodagira huko gwitago Elysian Resort tumana karo karo goge ni muini wanje boshia kegosho na donaga ugu ndukamwone ha ugu hana taru daranyo na ndare kindu aramenya na ndaramenya ndimwe na uriku no ne reciriria reciriria na ruta mawira make na ni urugaga githiti gu ni ndiri ndu itekaga je ni huraga nguo oye no kwire heru no ku problem e guthie ru ndingiuma ugu itari mundu kindu itangiruga no chapo no ndu isinge ciothe na ngu ni kuhura mwega fiyo na ure nginya fathi very good moga disability is not inability very good asante sana thank you god bless you Jeff Kuria TV, be a champion.